tumenyithio horo wa urimi na biashara. Adegena maturagia uhoro wa urimi makaulia ciria nyingi muno ciigie urimi no muthe ni ngwenda tuthome makiria uhoro wa guthondeka mbeca to kurima oro uguo ni ukarima no gathondeka mbeca no muthe tukurora uhoro wa gardania na garden tihandagwo cicika ni gukumenyithia mundu ni kiki angihandaniria na gardania na tuike wa kwimathira uboco na gakorwo ena mbeca nyingi taikara uthome nginya uhoro wa organic farming kuhanda irio staha isigwitikirika nginya thoko cia nanja wata ukorwo handaga indo kuu no watwara nja ikaregerwo haria airport kana cia Kenya na kuria Rũraya igacokio tondu ndumenyete njira ĩrĩa ya kuhanda icio wega na nikio muthe twina CEO wa Jangonat no ni kambuni ngumu muno uhoro wigie uhoro wa gardania etagwo Patrick Wainaina reke atumenyithie uhoro ucio wa gukuria gardania na indo icio cikoragwo kana ndunda icio cikoragwo na maguta ni atia ciikagwo na tungikurio atia na cingiguteithia atia we wita murimi bwana Wainaina kuhana atia niko muno ndakana muno ndio wagutikira gukaringi na wakahindiria kurati kita kwina thina wa gardania no tusanambiriria no wambetwire uhoro wa gardania mukinyetie ha iya gardania tutithiete uru na leo turaruta wira na ni ngwenda kwira murimi ngiambe ngweithie murimi wakwa okure uri twikuria Mount Kenya ngeithie murimi wa Kiambu murimi wa Murang'a murimi wa kuria Nyeri Kirinyaga Bu Tharaka Nithi na Meru ona kundu kwingi twitaga diaspora arimi turiente nao aige iye tondu no aigua twina ikiro igire cia urimi twina gikiro gitagwo organic ucio ni rimi uria tukoragwo wina ndawa tutikiraga chemical ona emwe thini wa rimi ucio na kiria twikira ri gatuge twikira indo iria natural na nitwira murimi ni kiki we gwikira na twina gikiro kingi kia urimi no hure ndawa no na ona gikiro kiu no turoraga muno kwi dawa utangihura na gwi dawa utangihura nyingi aho ni tukwiraga uria gwika twina arimi 20 organic na twina arimi 30 conventional oguo into twina arimi 50 acio ne makadamia no ni njui twagithie gwa korosho tuli na arimi ange 10,000 kuria mwena wa Gicũa-inĩ korosho no mukuragia we korosho rekithia tiriri ithu principle itu no la twende tweka urimi witu urimi witu tutiekaga ithu tutikuragia kindu direct ithu tusopotaga murimi akurie kiria gukuria ithu agatwenderia na ithu tugathondeka na tukamarket tereke tutanamba kuingirira uhoro wa arimi wa gardania ri niki kingi mwe kuma kuri arimi reke tuge twaite indo nyingi tondu ithu rengo ritu kana uria turenda wa muoroto witu ni ati murimi twingira mugunda wa murimi twenda kuoya kiria giothe tungeza kuoya na kiria giothe tungeza kumwenderia na nja ati murimi haha agicomoka gwake aiko ena niba mwalimu agacomoka na gakari gake ga Toyota aiko hena niba mudagitari agacomoka na Mercedes yake nake murimi agacomoka na pickup yake uria ndira kuga ni ati tugeretie muno ndoneka urimi uteke biashara ndukona murimi muhutu tukora murimi muhutu ana twitwera kutera nake tukwenda mundu muhunu tarugingira kwa ugo indo iria twina cio ri ni tuthiega twanjiri na makadamia na riu makadamia mau ri niguo magena ka premium kanini ri tukimatua organic na hau mwena wa Natini tukura korosho icio cidakwira Gicũa-inĩ no muno mwena wa Mount Kenya tuguraga gadamia tukagura kindu gigwitwo avocado mikrofia na itugura maembe tuthia kumithia mainabu ni tuthia kumithia arimi aigi muno especially organic tumahete mwatu na mwatu wa mbere tumaheaga in fact twina arimi kinya megurire kinya 5,6 no wa mbere ni thutwa maheire na tukamahe githomo na ni tumaheaga kindu gitagwo muringa ni ithu a mbere kurehe muringa thini wa Kenya twathire kuri Uganda ni mathiete muno mbere na urimi ucio wa muringa tukigura mbegu tuyuka tugicihanda na tugiitunza riu ni twendagia seedlings icio cia muringa tukandengera murimi no actually no tutiendagia ka tutimuraga rehe mbia tukunengera muringa tukwiraga kiria gioke gia kia bonus ithu turikia kugura makadamia maitu kana kiria giothe twagura tuguraga na thogora wa market rate no tucokaga hau tukagira ka bonus iguru niguo nake murimi uguo ndakwira tenda murimi mu biashara riu murimi ugaga ni nengera mbegu ya muringa nengere mbegu ya mwembe nengere mbegu ya ikorofia nengere fertilizer ya organic uguo ni twikaga muno na going forward tureka maundu mau tondu kwitu kuhe murimi bia na ringi akara ya ucokia mbeca icio mugunda
no wega ne wakaka nyumba na nituguke naye no muno no tukanaga muno ndiria agurite thumu ria organic na akacokia mbeca cio o mugunda oguo muringa ni tuthiite naguo muno na muringa ni gwira murimi o take seriously muno tondu muringa wina maundu meri ni tuthia tukaruta powder na tuthia tukaruta maguta na maguta magona kamuringa kau ugithondekaga murimi ona wo gatuhuti ukomithia riyo-ini ugaturinga ukanyua tu immunity njega muno handu thule kuria hubutaga dawa guthaka muringa kanini ugaikara wega nitugukatwaririria uhoro wa ona no tukuhutiria nyamu yo tukuhutia na bosho ntukuritie muno nitukuhutia maembe tuhutie muringa makorofia bosho marigo na uki no receke tobe turore uhoro wa gadania riu ri gadania wajira mwina arimi makirema 50,000 na kugorecia andu aingi muno biacara no ya kire ni tigagia ya ndeta murimi ngihanda gadania biacara ni gundeithia ni ndeta murimi ti kuri weru we urathondeka ni kuri ni ndeta murimi njuete riri bona ithi tondu ni ndona urori ugo kuri urimi-ini ndigwicira gwi kindu thiini wa bururi uyu wanjitie na kahua uingire macani uingire pyrethrum uingire giothe gikuragia thiini wa bururi uyu giteithagia murimi ta kindu gigwitwo macadamia tondu no kio kindu kiria murimi arehagirwo kihingo-ini ni ndoka ndagura ngoni yaku ya macadamia ndarega gukunengere mbia ni ndukanengere macadamia maku na niguo mathia gutiri kambuni nyona ikigura na thiri irehagwo cash macadamia no maguragwo cash murango-ini na ona haya njuge ni wega gwi thirikari tondu thirikari nayo uria kahua kaingiriirwo thirikari ndaingirire macadamia gutiri matho maritu na riu tugateithika ithui twi agoria macadamia na akimimi agateithika tondu murimi wathi wagura macadamia wa munengere mbia yake gutiri handu irokira na njuge at this juncture njuge kambuni ya Jango no weguraga mbegu kwi murimi direct kambuni iria ingi ciothe iyaga ikaimahe mundu witwo middleman igathi he broker igathi hari uri ungi mbeca iyo agiko nengeranire ciringi 100 ingiakinyira murimi iko ciringi 50 ona ndu wa broker iria ona broker iria haria mwicio ri no igwekaga undu ona ratirisho gathi hanini no ki Jango tuguraga na mutambo witagwo Jshamba Jshamba ni mutambo wa computer tuka twaguthimira na ratiri ino nyene ni electronic oguo ungeria kwika maundu ndungihota na twika huthaira kamutambo kagetagwo PDA no taka computer kagaku ati ona waingiria kiro icio ona wathimira haria kiro icio cuka direct oguo mundu urathima ndangihota kuga ndangeta gucenjia kiro icio no ahurire batoni na ahura batoni ikaruta riti mwena uyu ungi na horo cio wothe ucoka ugathi ofici oguo na ria murimi aragurirwo ri ona niga computer kwa jikarira uci no ndrona uria areka oguo hangige no ndu mundu ureke kaundu ni ni nguhurira murimi ndimwe ni gwathi uru oguo maundu mau mothe makome transparent na murimi ngwire ungikahurirwo ri mundu ara gukunengera rithiti ndukaneane mbegu ciaku ruraiga riu gadania riu nicio reta mbegu mucigura mugunda tucitaga mbegu ngicire ne mbegu cia guthi kuhanda reke tuge no tucoke nitukagia tiri-ini na kamera thiraga murimi acokie tiri-ini haya hendi kurari no horo ngatheti-ini ati gadania itiragurwo irathukira mugunda ati ngira toro China igacoka na murimi niagirire kumaka ikenjugie tiriri oguo Jango thia kahora ndai kwi murimi ri ndirakwira murimi ithui twi partner ithui guti handu tugeragera he mundu niguo athi akinyira murimi na riu murimi ungigua Jango ndiragura macadamia ri he kaundu kahanaga murimi ni handaga mboco ni handaga mbembe ni handaga waru ungiitwara thoko ri uitware Januari no uitware December ri mbio ni koragwo imwe ya janisha tondu kindu giothe kiragurwo kirahandwo na kina season no ginya naguo thogora ugathi ucenjetie ugathi iguru ugathi thi ugathi iguru ugathi thi tuge kebeli ke mwaka uyu ri ni mari kwari na gathina ga thoko na thina ndwari rino cio wa muthemba ucio kwari atiriri mundu wothe oguraga na tiri na ticio the cima mute iguru ri itiko itiganite muno mucamo ni utiganaga no kindu gitagwo nutritional value nditinaga muno oguo kuri America kwi mbegu itagwo almond almond ni mbegu ni handagwo muno tondu hari mwaka umwe ni gethagwo kilo bilioni imwe
almond na ikagata ni na when to get rere ndodo mwana tiena ndodo mwana macadamia nditia ine muno tondu macadamia kire gemendagirwo muno ri ni guko matina cholesterol ati na maguta maguma macadamia wale ri mathia makanyita cholesterol ya njuru thini wa mwiri ya wanywa gacohi wali ya nyama waeka atia cholesterol yo thia gegathambio ni macadamia uguo ni twiraga na murimi we mwene akoya mbego ithano o muthenya akaihura na ihiga akameria ni gukumuteithia muno uguo ere almond yo nayo ri no ikatuma ndu turiku no riu ri nirakinyire hari ya gututanajia mwaka ri ikiguithia thogora na 40%. That means kwa ima shiringi igana ri igiuka shiringi 60. Riu ri nona mwana wa nyaga raithi andu aria mariaga na tiri makiruga mwena uriku mwena uria uguo ha mwena witu wa macadamia maya maitu magigakinya ni mweri wetatu ene twaje kugethari riu ni wagire na shock no riu ithwe thini wa mutambo witu ri ni tu kindu tago back SMS ni tukagera ucini tugatumira murimi wo the message na tukamera atiri twatumira message tukwira murimi ndukabe kumaka maundu no mekwagira tondu ithu no turona atiriri miaka ya tukoretwo tuyurimi wa tuyuguri wa macadamia miaka 10 na ni tuonete uria me behavior na ona magigo ri matigoga ati magakeria mwaka umwe miaka 2 tondu ni ndirika mwaka wa 2008 2007 no magwite ringi no tukirire na tugikata na tukinyitana na murimi tukithina mbere uguo ri nguga atiriri ya kungigia na riua ri kana kugia na kindu gitagwo kia gazi ri ndigwicira ni wendagia mugunda wetagirira mwaka uyu ngioka handa uguo ningira murimi atiriri ndukendia mugunda waku ndugateme muti ndugeke atia no riu ri o tuthiete uguo nduku no ithiete kagira no ri na ragerire ri goka murimi angania ne makira hanini na tumakadamia tukio ni broker no na ile twagicokire ithu turakora guthi tumakadamia no ndira murimi atirire dai cieko wina makadamia maku murimi umarehe otha ici andu itume kuria migunda-ini no tuletie makadamia gutiri mundu uracokithio na makadamia mauthi ntugurwa na ni kuheo mbeca iria ciagiriire hindi weyo no heo rithiti bana ni na twikire riri mathabu ma ngandania ndeta murimi no njira ndikamake kwa njira ati biashara yo ni njega nguthukuma mbeca cigana na kuhanda ngandania gore kwatiriri na murimi ni njui ni oi mathabu maya wega muno ungiorora muti waku wa macadamia ri ni ukuhe kilo 50 kinya kilo 100 kimera kimwe kana mwaka kimera kimwe ngandania kwa jikuraga mahinda maigana atia mwaka tugeterere macadamia mashira go itarimo tu kwa mwaka o tamutire tutaga perenio ukura litarimo kwa mwaka no ri macadamia maria wona ri mutu mwage kone ukuhe kilo 50 ri average turaiga ni average shiringi 100 ri litare turagura shiringi 70 last year ni turagurire 130 no litare ri 70 ni turi na kabuni nyingi ni juu irari hado hau unless no anagarire broker bego cia gukuru ciringi 40 to ne jugite ngano icio muno ya no eko ina mbeca icio ri kana to average na ciringi 100 iria ciumite over the years ri tuge ikemwe ya mugunda ya mugunda ri yadago mite 70 ya macadamia ona hura kina na kilo 50 uguo ri wina tani 3 na wina 3.5 tons kana tani 3 na nuthu ya mwisho ugihura na mita na ciringi 100 ri no na wina girisha kuma 3 na girisha mana 3 wega wacio ri ndurero rugano ni cash mundu akiroko agutigira gathiaga ya okode kurehe cash na murimi ni we kogo mugunda murore wega ukuhe tani 3 guthi na iguru guthi na iguru na ni ciringi 300 no ne gwera kuga tiriri ya arimi itu igiri matikorwa na mumero omwe riu mathabu mundu ndagwikira ri ni mundu wete ikemwe ya mugunda akiga handi kuhanda kindu kingi ndikuiga ng'ombe ndikuiga ngũkũ na ndikuiga ndui macadamia matheri riu mau ni ho tuhanda miti 70 no iko ni gutukania na ikorofia ni gwikira kahua haria uri na ngũkũ gũkũ thiini riu mathabu ni ukuhura no cia ukinya uguo no ujirie kuria gathini kuhandagwo mboco mutini ucio wa macadamia kuria thini kwendaga mboco riu ni program ino itu ya organic to program ya organic turakwira atiriri ndwikire fertilizer is synthetic uguo that means fertilizer itago CN fertilizer itago DAP no fertilizer ciothe ungirora ri he na kaeni handu kaeni kamina nitrogen na tundu turakwira ndugekira fertilizer ira ina nitrogen ri nitrogen ino tukuruta ku tukwiraga hande mboco
kana kindu gitagwo cowpeas. Cowpeas ni ndire kana itoroko igwitwa na Gikuyu. Cowpeas ne jahi ni twiraga riu arimi mahande indo icio ciothe legumes ri kindu giothe kihana kirathi kia mboco ri gigitigagia nitrogen tĩri-inĩ. Oguo kiundu giki giothe ri kia kuhanda mboco na jahi na ki ni kina bata muno. Ona ndukarore kiri urendia na ukiho turarora atiriri ona wekira mboco tĩri-inĩ ri mutu waku ni wagĩa na nitrogen. Kindu giothe ukuhanda mugunda ucio ni watiga nitrogen, na tondu niturakora ndugikira nitrogen iria no nginya wikire mboco. No riu undu mwega ni atiriri turacoka tugoka tukagura mboco iyo thugũ ihana no nyende kwira organic na tukera murimi tafadhali ndugatukanie mboco iyo nene yaku menyerete kwanda tondu mbeca yacenjia karangi hanini tutikumigura tondu naguo kuria turarora turatwarira muthungu na muthungu ndamba kuria na kanua mba kuria na maitho oguo ikia guthakara ndangimihutia oguo ndugatukanie mboco na ithu tukakuhe mbegu turakuhe mbegu muthemba ucio umwe tu niguo ndugatukanie na ndukahande mbegu ndugacoke kuiga mbegu haria mboco ugi uria ucokagia mugunda ati ni gucire kuiga mbegu yaku Ige yake mtu tuendelie mboco ciaku ciothe tucoka tukurehere mbegu ige gathi kwenda kuhanda ngandania ngwenda kuhanda mboco therie kemwe ni kuhe mbeca kulingana na uria watwira ngwenda atiriri gutire handu ikadamia riragiria mboco yaku ikure na gutire handu mboco yaku iragiria ikadamia ikure. In fact ni guteithania irateithania oguo ni ndigero hande makadamia matheri ugenda kuhanda mboco na ndigero hande mboco theri ugenda kuhanda makadamia no ikorwo ikadamia riri haria ni ukuhe 200 kinya 3 ri na yo mboco yaku nengere 70,000 ri ukira gwikia mboco niki niguo haya ihoro wa riri miatu ngucuria kwa okira iguru naguo mwatu ri mwatu twikirite tondu ya githomo kia mwatu ni very interesting tondu njukiri njukithiaga igathi hari hwa-ini ria mukadamia uyu igatwara mukadamia uyu ungi na murimi kono uririkane tukwiraga ndukahande mukadamia varati imwe ithui twijaga tukuhega varati ithatu seedlings tukuhega tukuhega kia Blue 3 twakuhe Murang'a 20 na twakarekere nyaga 15 njuki yumaga he kiri nyaga 15 igathi he kia Blue 3 o turia wonaga andu matigikania hamwe na andu makwendana matigenda na sisters kana brothers kana cousins ini madanaga aria matatarainie ni unduire o kindu kiu ri ni maubire ma mwathani ona miti no gwihana oguo mutiri no nginya urute ihwa mwena uyu utware mwena uyu ungi ni njukirutaga wira ucio na njuki ya kuruta wira ucio ri uyu ndwina mwatu hakuhi ri umenye maciaro mau no meguthie thi oguo nikio twiraga murimi geria muno ukanja ngugerira nda mwatu tugaturore wega na tukwira mwatu kuiga no mwatu ucio guteithia muno ni undu wa maciaro ma muti waku haya riu ri kogo icio ciothe ni ciekate no tambe twire atiriri tondu arimi ni maroria niki atumire munine bonus tadari maroria atiriri hari maroria atiriri ndio tuli maga na tifina na cina mbeca no kaika bonus ritare gutire tuhutete muno riu ri marimi ndukahote ya ni ngukwira kiria gikuirio hote na ndukamake reke tuge no hote na ndukamake tondu na ugituta muthenya umwe nditikida hote githire miaka we hatu kidu tuheanite bonus no ni undu wa kauritu karia karariho oguo ndamwira kau keho ri bonus yukaga murimi na nyita wega niguo uhota gutu support yukaga tondu ithu ni twaruta wira mwega wira uraruta mwega ri ndi wa turehera ri tuona gathoko kega ri ona twendia kiria gatigara iguru ri nikio tukuheaga riu tungiruta wira urega utigia kanyamu iguru umenye we partner niguo ngwirire umenye kanyamu kono geguthie thi no reke njuge atiriri bona video lete litale no twayo kuhe mbeca no tugie atiriri angiko no tuhire mbegu tuguthi turekera tuheire tuthondeke points iria watuheire nacio twina thumu wa organic twina fertilizer organic nitukurehere twina kindu gitagwo mijingu nitukurehere no mijingu ni input ona ya kiria ya organic rede gwegera kwa iria-ini ko kwa Tanzania tumigira Tanzania tiria-ini kwira goko odire makondo irima-ini no tu importa kuba Tanzania igira kwa no mrimi ndithi tukagati riu iko hana ate tateri ikaga uguo ya uguo tukwaragia fertilizer ri tuguo tukuga ki NPK N nitrogen P ni phosphorus mijingu ni rich muno na phosphorus na ni natural ona wamikia haria tiri-ini irima-ini yubaka irima-ini irima no incident irutagwo o Tanzania no kungimena no ni heto ni kitu utafiti
ni kindu kiega muno gia phosphorus na wega wa mijingu ni ati ndugihe mugundo hohite wao hera ici murimi mumera wa yakire kuoya ugatigera ingio tirini ugetera next year ninge wahanda ringi igathi na mbere na kuria ndihana ta fertilizer no wikera ukaiga Sabia ni nashini da irio ciakwa mijingu ndingicina irio o wana fertilizer no tukwendageria organic mazao magic ndingicina irio ciaku uguo fertilizer no wagura ndukamakio ni uri gwikira no makire ni mbeca irio rahuthira no ngikira nyingi mukaramia ndukuhuhita. Thank you. Umuthi turariria uhoro wa urimi wa Gadania na no akigwa maundu maria mundu angika Gadania ni kurai na thina ucio wa Gadania gukorwo bei igwite na no akigwa ni aritaririo kugundu gakiuria niki kurathi na mbere no ni turomirerio ati we urimaga Gadania na no igwa ungihanda eke mwe wega kuringana na ndeka mathafu makwa uhanda eke mwe tu ya Gadania mwaka mugima ni gwithukumira ngiri magana matatu ni kuonania ni wira ungikwandika no kurihe no to Gadania tu gukuragio kuna maundu maingi muno makuragio na wainene ni gututariria maundu mangĩ mothe na ta mikorofia kuragia atia tunyite ni indo ici ciothe tondu iraingirana na uhoro cio wa Gadania nigetha tugikure na tukimenye ona ithu nitwegira kindu muhuko na baito SMS ni ukikona kiuria kana woni ni 22488 eke tumenye indo ici ciganagio na tuhute gwika mathafu tumenye tukuoya ki na tukurima ki na ugikorwo na kiuria ndukariganirwo ni kuria na ndugetigire kuria utikiuria tukoragwo tugitigira kiuria kiothe ni tugucokia toke haha uhoro wa kunyithania indo nyingi Gadania wanjira no tuhande no tucurie miatu iguru no tuhande mboco the niki kingi tungihanda na Gadania ikura na rira itikaiwe kwenda thina reke tuge atiriri ni he murimi uhanda Gadania ciake na tondu ri na kahua Gadania itano kari kahua gakenda munyire na no itwaranaga wega na itiri thina na kwi mundu ungi eni enda makorofia mwena ona enda Gadania mwena uyu none tukaka atiriri Gadania na makorofia ndugatukanie handu hamwe no ikie Gadania rugiri ruria na makorofia rugiri rungi tondu ino ni miti iri na ni minene especially riu ungi karata makorofia ni uthia ta mita 10 uguo span na makadamia ni uthia ta mita 8 cianyitana haria ni guthumburana uguo tugaga e-space no ni tugaga atiriri iga ikorofia uiga mukadamia kariu riria mukadamia uraina gathina hanini ri murimi witu uraina ngorofia ri kaino guthekara kagai tondu turokaga tukato makadamia tunini na ikorofia muno uyu nona ni cia square hario hau no turago ntugura maembe tabetoka he ikorofia muhandaga ririku ikorofia muno tuhadaga riria ritagwo has ruo no kagukura gwitu tukaheaga mbego ya has tukaheaga seedling ya has tondu has wega wa has ni ati nega tudo kanini na ugikarora wega ri gakorwo ka green gatere karerua kerua negatuika papo no gira kumenya kahas kega kakona tumathundo tumathundo ti smooth na hanini na riu ka gatuda gaka ri ni kendetwo muno ni ndo fresh fruit tondu twathu gutwara kuria kwa export ri ni kahuraga kinyo na mweri gatare kerua wakane tukaige rira rira green ya cold room na gakora mweri gatari kerua ugo mundu ni akendete mwena uri ungi na ona toto ukaruta magutari ni kari maguta maingi gukira makarofia mangi ya na tari wena twajia ri ni turagura makarofia kinya ma traditional ndori tutiguraga makarofia traditional na gitumine giki ikorofia ya kuririo kuria mita 10 wali ringe na ihiga ri rikareka gwathirikaga badu rigetuka rigekinya kuria gwitu ri rikori na mold riu likafuga riu ritingitutaithia no riu kare kanini ri mundu aratua na guoko ugikira kiondo gatira ihaga gatira ihaga na ndio ona kwa murimi ndwetike kare gakura kana kahinda kaigana atia miaka 2 no njire hande gwitu Kiambu ndikakura Kiambu gutiri handu atakura kanyamo kau handu hothe ndiri mutune ugira handu hothe gukora kahwa he gukora macani ikorofia ni gukora gakura kahinda kaigana atia na mathafu mako mahana atia mathafu maka korofia ni mega muno tondu gakorofia ni ukaje gatua kena miaka 2 no ikorofia rigire kura miaka 5 ni uratua makorofia kuma magana mana hari kamuti kamwe mana na ngaleko kugura mbeca kana kukahasi kilo imwe tugura ciringi 45 na kilo imwe ni tutunda tatuna ko kamwe ni kindu 10 kamwe ni kindu ciringi 10 kamwe ni kindu ciringi kamwe gakuhe magana mana ko kamwe gakuhe ki uguo gikorofia kimwe no ikuhe kinya ngirinya cia mbeca na ike mwega kuingira ona kugathia miti 70 miti 70 na tamakadamia
kogo tuona girinya kamwe kogo da multiply by 70 ni hare ugiete magana meri kinya matatu ni gutura mundu ogwo ititiganete muno na kiria gutana na makorofia ngakuhiriria no makorofia juga kaundu kamwe ya makorofia na guta ni itiganete kaundu kamwe ati makadamia o uria maraikara mutini utekumatwo niguo memega na tiraga murimi undu kagerie magera kuria thi no ikorofia aikoragirwo ni gutuo muthi rekinya makeri uri ugi riu ni ukona thina tondu riu no rithire maguta ritingiria export riu maguta ni mwirutagira na nyambe njoke thutha hanini atiriri horo wigie Gadania ati thirikari ni yagiririe andu ku export kindu gitari kiongerere value addition thirikari ni yagiririe ni kaundu mwega riu ndisena miaka hakuhi na kuma iki uguo na riu murimi am sure onake ni onete undu mwega kuma maundu-ini mau magukorwo ati garamia ya export ina inshell tondu ni tuonaga mu China muno ekejigo mu China tondu wari na mitugo yo muno ono tha ici no tugeria kuhurana nake okaga o riria ciakura akahuria ndararaga mwana okaga o riria ciakura agoka na ka briefcase ka dora agoka na ndoi murimi ndamwiritwa athiaga koya broker igathii kuria migunda ikagura ikamurehera na akegekira meri agathie gwikinya mweri wetandatu wetano nake akahuria meri yake athia na meri ya mwico tukamuona mwaka uyu ungi riu ungirora uguo ndaya murimi extension kumuhe fertilizer tena turakuria turahe murimi ndari ona ndukaigua horo wa bonus na tondu igua ruga no timuce na nerari hato niguo njiguaga ri muce na gutira makani mbeca iria ari ha no ari hau broker mbeca iria gukinyira murimi ri angikinyira na ciringi 50 na munyaka haya nituke riri ne ukamile thomete SMS uhoro wa tandari uhoro wa marigo na momeko ndeithia atia tugete riri marigo uria twikaga ya tuguraga twina tu contracted haria makura ri makarinda ithu tugura memeru tondu ithu tutitwa kihando hakomeruia no riu hira turikinya hau ri ni turakura magura irigo riru kureka atia tuthiaga nario tukariwa tukaritinangia tunyamu tunini tukarikia macini-ini rigekara kuu mathaa 10 rikicino rikarutwo mai mau mothe no gutiri kindu kingi twikagira kuma hau no wikira karatathi na tugacira tugatwara thoko na gatigo kirio giko ria organic gicama muno ona tanga ndrai imagine karigo tanga na kamuraru tukaga wega muno marigo ni mari biashara no utaririe mundu taru ngenda kuhanda marigo ma biashara ni umuthe ni gutukania tukari kwari horo wa Gadania reke tunyite indo icio ustukanite tondu hena thoko yacio irigo ri nario mathafu mario riokaga mokaga atia irigo ri turarenjirie mwaka uyu na irigo ritiri na mbeca nyingi ta maundu mangĩ taiga ma makadamia na makorofia no irigo wega wario ri irigo ona wacomoka hau ugithi haria urathii ukoraga irigo wathii nau hangi ukoraga irigo riu tugihe murimi mbegu ya irigo ri mbere tumuheka ikiriri ritagwo tissue culture tukirekera murimi mbegu na irigo ri nituramenya ona irigo ri tungikarega gucoka kamurimi ndakahuta na wakahuna ona ngikiritu akihuria arindire mwene na hecia nari ndende mahuna riu tukaga atiriri no turenda na irigo ri tukinye handu tuhote kugurira murimi wothe thaina tuhote kugurira murimi wothe no uguo thoko irathii ya batirite na arimi tuhoere muno niguo thoko ethie kipanukaga nitukota kugurira murimi wothe irigo haya hena kindu kingi tutihutetie maembe unjirie mwekagwo atia namo maembe ri tuguraga maembe tuguraga mithemba ena riri maritwa he hapo thiete gumerembe ena mariko na mariko ya reke tuge atiriri reke ndige kuga muthemba wa maembe tondu maembe o iembe riria riothe ugukorwo na riru na ritiri na kigunyu nitukugura ona turia twitagwo twa Gikuyu ni tukugura ni turia tunini fiu ona tu ni tukugura wako wena tu na ruije mbere ukore cokoriki atia turiukaga tukari iembe twagura ri twenda kugura rithi no ni ikuru twoka twariga haria na kiritiri rikina wiki imwe ni rierua turiraga tukarithambia tukariecuhia twaricuhia tukarirega tunyamu tuceke muno na leo tukarikia macini-ini mathaa 10 rikiuma hau nareo ni riumu rigweka nyamo komu no ni kari magesha mamuno tondu wagaikia ri no na maire mathire
gatiga cukari hare uguo na njokere ringi indo ciothe ni organic tutiongagera cukari tutikagira cumbi tutikagira andu iriko ri kawaida na natural uguo ri beru ukiriria ri twarikira karatathi-ini ri riko ri na cama muno ni ire nderu ni thia kinyi mwako mwe ritari ria thuka haya riu reke tuthome ciuria nyingi muno morning inoro makadamia na makorofia ri no mekega kundu semi arid areas tondu ni gwitu ni na irutia na ndina mugunda munene muno tari ndu reka njitagwo Anthony Muya no njire kana no hande kindu ta kiu muno ni kugia wega ya no riu aiko ni semi arid ri ingiuga muno odil na matunda ma muthemba wa maembe maembe ni meka muno kundu semi arid tondu kundu ku kwina riua riega na riua riu murika iembe ri ni rikagira cukari reke tuge ikadamia tukwiraga uhande kundu kwina mbura ya 12 mm 1200 mm milimita 1,200 o mwaka mbura ya thithi wa hau no nginya wikire mai uguo giko gwe semi arid muno mata ikadamia no rigukura ni kuona muti no gwakinya hale riciaragira ri riaga mai ni riaje kurekia mahua na ritiguteithia muno ona ikorofia no uguo no iko wikuria igigutara muno wikire iembe haya mundu ina Naivasha no gukure Naivasha ni gukuraga Naivasha no gukuraga wetiri ndagothimwo na wikirwo ni kwenda kurorwo tondu riu githii Naivasha na kuria kire ni ukore tiri wigio wetagwo cotton ri ritingika wega no ugikora tiri uyu mutune kana uyu muiru ona gwe tiri hana clay na ti clay ucio no mwega na ni gukura ko tiri wari bado thina tiri wari bado na thina no he tiri wa white ni ndiwe kana irawona no ti wari uba tiri wari uba no gutendaga kamugoro kare ka has kaima bia sigana kare kamukorofia ni has to dake shiringi kana rimwe na netutio maga wa handa wa gakeo mundu gakigoro ne gatikoma twekaga uguo itugire twi partner tutikwenda tukwenderia kamugorwa coke tukwere uthie tugutheka tithia tugakwendera kamugorwa tugakurumira kuria wathie ndigakuonia ukuhanda hana ukwenjeri marina ukihanda tari muti wa makorofia muti wa iembe muti wa makadamia muti wa korosho no nginya wenje irima mita imwe nathi na mita imwe diameter na urutitiri ucio wothe turi wa iguru ri wikireire marabe meri ma thumu utukanie wega ucokie tiri ucio hare irima-ini na wikire mai no riu no na wathika na wikira mai riu wenje kuhanda kamugoro agaku wenje karimo kanini ucokie kamugoro agaku no ndugathike haria twitaga graft union tondu wathika graft union ikwanjia kubutha no unjuri irima turaenja ria kira mita imwe ucokie wenje irima na guoko itugaderia niki ndirige katiriri ugiti kuhanda muti handu haho uguo tiri utuyire hau uria ombirwo ni mwathani wenje karima ka muti ucio tondu nona haria uria gakinyite kaigana uguo utiga wathika kanyamu kau gaku muti uyu haria urenja kugira na muriri muri ucio uguthi ukore ground ino na ne nyumu igathira ona nikio wambataga ona nona riu na muri no wacoka kuumana kuria wacokire riu kiria gitumaga wenje irima-ini ni uguo na wikire tiri ucio no uhoria uguo riria muri wajia kuma ri urithiurite uthiete biu muti ucio thini wa mwaka umwe ri uko unenehete wega no ungithondeka karima kanini ona mwaka miaka 5 no ukona kamugurwa atari gathi handu haya tareke ngoria kiriri kiria muringa ri naguo mathafu maguo mukaga ate tondu nwatira horo wa marigo maembe mboco na uki tatiri horo wa muringa ri muringa naguo uhandagwo muringa ni muti mwega muno wa mbere muringa ri muringa ni ko intercrop oguo na makadamia ni gwikira kundu kwina avocado ni gwikira kundu kinya handaga mbembe muringa nduri rina na ndutega kindu ndutega mumera tondu muringa ungirora ri wakura ri tuhitwa tu ni tunini muno twa muringa oguo kamuti kare ari ona titari na muti na riu muringa tugaga atiriri ungira guge mundu no wa muringa peke yake tukirago hande mite mwe muringa umwe ha uhande tumiringa twiri haha tondu mahuti muringa tumiringa twiri haha uthie mita imwe tumiringa twiri hau mita imwe tumiringa twiri hau uguo ni tutumanaga pio tarike imwe ingihanda tigana malamu nditheka no ni maingi no tarwike maingi tabia ciga no tugaga atiriri muringa ungihuria ikimwe na kindu kingi ri ni ukuhe 100 rimwe no tukwiraga atiriri muringa reke tukorwo wa gusupport mbeca ciaku unless they give it out twike tumwe murimi wa muringa riu wega muringa ri wendagia mahuti no kendia mbegu mbegu tu maguta mahuti tu powder tuthia tukora mahuti mau
tukamaikia machine makoma tukamaikia machine ingi magathio wega makoma powder tukapack na no nyende kuga atiriri wewa we murimi muhandi wa muringa ndwate tuothe ona yo tuhutio thi ukaria tunini o muthenya gacuga cai yo uteithia muno muringa ateithia mundu na immunity gukorwo rwarite cancer, diabetes, AIDS maundu ma mothe ri metagia mwiri tuga mirimu ni na condition metagia mwiri immunity niguo waria kindu giki ri ona waria kindu ri gikanyita mwiri immunity ni kuga atiriri haria murimu wa thiro githukia thigari cia kurwa na murimu ri muringa uthia gwateithia thigari icio igacoka muoyo Thengio muno kirora na rimwe ngirora rwari ndesi nasigairwo katondu ni nyingi muno na kindu kiria ndirona andu maroria muno kuringana na Kamwangi Maragwa avocado niko liaroria kiria ni ngukwira kiu ungekoria atiriri mundu ngeroria ndina mugunda eka ta 10 no hande gadania ndigituambaga tundu north muno gituba twora gadania nyingi muno na twikuo muno na ono ngeri hau kuma twina stoga tukuyu toka twina store hado etagwo Gorogo twina store gituamba oguo no heo information yero mundu witu anytime na wale mugu hena bari gitu kuheo ngihura tuka kinya mugunda ucio ni mugunda mwega muno tugikona bata naguo muno na tukwira kuhanda irio kiria mumera organic makadamia organic ono ko ni kada avocado organic tukwire wega tukuhe mbegu iria ciagirire na ni jino tota guteithania muno ni muguraga 3 tomato one jini kumanyiri tutigo turakinya haya niko ndaguria ngeke gicokia na naikuru ajira no kuhanda naikuru kuhandago wana ni kuri haya riu ri uhoro wa gadania ri ukiorora miaka 5 gweroka ri no tari mime gukorwo bari na wasiwasi ni no ngije tiga wasiwasi wa hakuhi uhoro undo tarwe ko makoko tinoneka bonus ri tukajia kumaka ni next year maji no ngura kunyanya urimi keguruge tutire utire bonus orathiga ni atiriri ka bonus ithu ka tukota guheri tukuhe in kind tuguka tutare point ciaku tukuhe thumu wa bonus muhena na point tukuhe fertilizer tureta organic fertilizer ni tuguka o hau tukuhe kindu gitagwo twina machine mithembena twina machine tagwo Dihaska na twina machine yetagwo coffee pulper Dihaska ri ikonyoraga makadamia ikaruta gikoni kiria kia green coffee pulper ri ndugikagia ria tureka organic coffee tugia tukonia mundu uria gukonyera kahwa gaku kuria muci uria gukarinda uria gekwirua uria gukomithia riu ni tuwendagia kapalpakau kapalpakau kamaga 70,000 no kena kinyamota ugu uthio hagikihandu soketini na kanjia guthia ukanyoragira kahwa iwikorwo nyoragire no ruka uri no kana na bonus tuge point cia kuri point cia cia kinya besha cia kamashini kau twakunengera kamashini cia kinya besha Dihaska twakune gere Dihaska he kanyamu kagituta kaboda kabombo kaboda boda ni kanini muno kahuthu muno uthiaga kaharuki haria gicui kinyamu-ini kia boda boda warumia boda boda yaku gakahora mai kuma ruga itwara gaitangini ate tugedagia ciringi ategeta gwatia ni kabombo ka boda kaboda boda uthiaga ugakunura haha machini haha boda boda yaku ikoragwo na kanyororori ukaruta kahabu ugekira kabombo gaku ukarurumia boda boda ikaja kuruta mai rui ikari gaitangi so no muferethi tu urenda no muferethi peke yake boda boda ni wiki ndi kinywa maguta koguo boda boda uona wametiga hau etiga ndeke batititi ukiambatia mai no na wakimeka uguo ndirira igatwara kunene biu wahura rethi na kaima gate kanyama ka girikomi tukaragia girikomi koguo mundu garima no agure kau aragia geta mundu aruthia kamwira atiriri kau ikare handa ikasiga nona ni na riu mundu aruthia yake na muno tondu na maguru matirathira tondu ni yakirugamia haha na ukorinja na itha na maguru matiragithira mandu umwire ndaika yo ngiandehia kuma hurira rethi cigana na mai makoma kinya na mumero unywe iso haya na mayo kage na mohare kire na makaya nyanya ure inyere ona bua ha kamashini ri ndatiga kagetagwo makadamia collector riu handu ha murimi na atinde kuria uguo na mugongori akiungania tunyamu tutu ri he kamashini gathiaga o ku mugunda uthiaga gatwarite uguo kahana smart dai gathia kagota tunyamu gagikagia gakabu-ini na kukageta gwatia tugeta makadamia collector kama 30,000 na machini ici ciothe ithondekagwo nĩ andũ aitũ a njua kari
By the way, na ino gukwira Hora Foundation, ithuĩ twĩ prominence nene mũno cia iria thondekerwo Kenya. Tũngĩgatuĩka nĩ tũkugũra kĩndũ nja ya Kenya, tũkorwo tũrĩte Kenya yothe tũkaga. Tugaga consume Kenyan by choice, create a job. Ati kwenda tumashini tuingia andu matoi mangigura tumateithie kuruta wira na wongerere mathabu maku. Exactly. Ndio tumashini tuothe ri tuothe ni available tuheana na bonus. Ukiagwo organic fertilizer na bonus, tumashini turaheana na bonus. Riu ukoria wa urimi wanyu wa makadamia icio the murarima muroretie kiriu kana thutha woguo. Lakini tugatire thutha woguo bana gereji no mbere woguo turaiga atiriri as long as ni tukuhota kwendia kindu ona waru tuhota kwendia tuka tugure waru fatani organic tuka tugure waru aku atwethere thoko uguo tuge atiriri oringi njuri arimi mahore jango muno niguo tuhote guthina mbere o kindu kiria murimi arathondeka ri tukagethera thoko na tukona thiko stable niguo murimi turira murimi atonge biu murima biashara kwendi maramakaniriri ni muti uretwa moringa ti moringa moringa uhana atia muringa ri ugoneka ni kamuti gakuraga leo gakuraga ri kena tumahutio tunini ugo gatingite mugunda leo murimi ri athiaga matunda tiri matunda no tubego ndakwe tubego tu ri murimi ri agatu tubego tu agatuthandura ta mboco in fact tuhana mboco nende kifocho kio yetagwo kinoi kana kifocho kio uthia ugakunura ukaruta nyamu mbegu iyo ugekira ikunia tugoka tukakugurira na tuwe kilo mwe tuguraga 250 ikakena goro atia we ni kali goro no na goro no kahuthu ni kabegu kahuthu ona tumauthi tu uri tuguraga 250 kilo kilo watu tumauthi ugacokaniriria ri ta thukuma ri tugoka tukagura 250 na twajira muthia mukomithia nacio na mathuthia tukomithia twekira macini-ini wona tuma wega mathaa ta 10 tuma wega ri tukoya tuka grind twekira karatathi koguo muti ucio ndita uhana ta nguga atiriri ithe ndui mianga muti ucio ukugata mianga na undu teaga mugunda ona hanini no ni tumanaga ni gutumana no riu njuge atiriri ya na no ingiera kugweta o maundu maya ma uguri uyu ri he hindi hakinyire murimi agituria atiri murimi ni hindi ya January ni enda gutwara mwana thukuru tuka atwira atiriri tondu ni makaramenya makwa ni maciarire ri no ndi magetha thaa ici ri gutingihota kundu ukunengera ciringi 10,000 ndore mwana cukuru ni tugiko gumita maigana ona no kwa mahitia ri murimi to munengere 10,000 ri makaramenya makorari akarega guturehera atwahe ucio ngitone amentu kumurenga riu ni twathondekire solution yo nducio twamitaje ihela ni sako riu sako yo woka na ni twendagĩria makademia woya karuni gaku wenda guthondeka mugunda kana wenda gwika kaundu ya gutuma ugie na kawira kana murugu agie na ng'ombe tuka tugakuria 0% tutikuria interest tukunengere bia icio no ndifatani guarantee ni andu angi na save save tukuhe maita matatu makira wa save mutiga handa tware kungi wahanda please ndukatware kungi murimi ni turaruta ya muingi muno ha ukorora muno tondu no igua sako ino ri no ithu no turacoka muguko tukaruta mbeca ciake cia insurance ugearuni ucoke wike kaundu andu aku matikurumirirwo uguo no tura insure mbeca iriku mbeca icio na ni waigua riu interest ni zero uguo interest he mundu rariha thank you muno Kamau ndekireke tukirikiria na ni ramenya ni kwirораgira ni ngona ugithikiriria ndeto yo ukaje no igwa haka boda kama sindio ngikira kama na ndona ni ngutwarira mukuru nigetha hote kurima mboga na thukuma kuria mucii wainaina bana Kamau kabisa ndakana ni gukuona thank you riu tondu ni woka ri ugutiga tukiurio namba very good ugutiga tukiurio andu megukuona atia ugutiga tukiurio muthuri uria wokete wa makadamia ri tukumurutana niguo 0720 yes kana kifugo mugwanja igiri kifugo inyanya inya ithano ithathatu ngejokerere jokero ringi na githungu 0720 888 456 niguo nyari ngumo muno kuria Thika ya guteithia andu na kunyitanira na andu matiganite maundu-ini mao na ngwiciria ari ona meciria ma matuko maroka ni turi mwita okay atwire meciria macio mangikorwo na mori ni mariko tondu he kaundu njiguite no rikumureria haha thank muno bana nina twakire muno ni ndu wa guka na gutheria makiria horo cio wa bonadi tondu ucio ni nduragiite andu ingi
muno na ndakwira urari gatheti-ini na andu ni mandikire ciuria nyingi muno makiuria na makijira hendira waina ina agoka wa Jangonat akori uhoro wa bonus no agutariria wega no haria thie hanjaka nau ha ati mundu he kanyamu angikira boda gakurehagire kabatagie mai na kori atiriri kangioneka kwa mundu roria iyo machine ya boda nitaipata wapi ya liu todo ena na basi turi no she kwandika aireka message kana atuhurire kana ki kamashine uko na korosho na tuga na njira gakinyagia ki 10,000 thank you muno turega tiri maundu ma mothe tureka hari tugaga Jangonat is nuts by choice twenda mundu wothe akore nuts uguo kana kamashine ka ki kana tumaembe hada kana ki be nuts by choice tatariria murimi kwa murimi uria ukwiroreire uraguthikiriria ukinyeta ndo kaigwa ni arakua ngoro no ndurimi wake no nyendo mwe ciugo ya murimi ya ni hinda ria kuriukia ngoro ndugakue ngoro tondu oguo aigua maundu maria twinamo twina product ta mugwanja ni turagura macadamia tukagura korosho maembe maku avocado twina marigo no igwa twina muringa twina uki ya twina bosho na bosho by the way ina bata muno tumenye tondu bosho gutira haru tangihanda na cio the turakura ciri hau bata ni uhure na uthure tuka cio tukwere na tukurihira na kamashini ka computer uguo tugi atiri hari maundu mau mothe murimiri kaundu kamwe kangihanguka ri ndugakue ndigwiciria maundu ma mangi mugwanja mekuhaguka uguo turaiga atiriri maundu mau mothe ri caria tunyamu twiri tuna ukuhanda na ni turamenya Jango ni ugutwara hau hangi igitumitaga Jangonat solution la mkulima thank you manatokana takina muno wainina ucio ni murimi witu muthenya wa umuthe etagwo wainaina wa Jango na wakiwa maundu maria mothe atatariria uhoro wigie kurima na to kurima ngandania tu ni ukarima nginya ndiciri watukania nigetha nawe umithio ukiingihe kana ukorwo wina baita nene ni zita wajiraga wanyire njiri na kindu kingi guongerera cia kwendera wiroreri witu kana wiroreri mwega wa tabarĩra tutigarĩtie guku kwa Inoro TV muthenya na ni njitagwo kama wakangerethi na mbere na kwirorera Inoro TV tugutiga na mundu gwitwo Mantoni aturingiririe ruria ekwenda.